Bishop Dr. JJ Gitahi hamwe na kanitha wa Priesthood Fellowship Kahawa West ni maragwitira kesha nene ya kuhiga mwaka tukiinekiriria mwaka wa 2019 ukatuine tugoshe Ngai turuhie na tumucokerie ngatho na turathire mwaka wa 2020 maundu mega Aroma 4:17 karoiga atiriri owe Ngai uria waragia horo wa maundu maria matari hota mariho kigoco nakio gigatongorio ni Priesthood Band na ni gothi Taban Muturi Meroge Edition Salimwangi na Ngeigi ni makaringithia kigoco niugoka ndukanatire amubarabara ciothe igakorwo irorete kuria Priesthood Fellowship Church kwa Bishop Dr. JJ Gitahi